nĩ atwarithia bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na arĩa mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nduthi cia thitima kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkũ magĩtanywo gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra makĩria. Na kuona atĩ ũkoretwo arĩ mũbango wa thĩ ng'ima wa kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyita itemi inene makĩria harĩ gũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa ũgarũrũku wa rĩera. Nduthi ĩno nĩ ĩrokega gũcĩbĩra ĩno ndĩrekĩra maguta ta niĩ ndĩrarĩ nayo mũthenya ndĩrahũthagĩra maguta ma 700 ĩno mũthenya ndĩrahũthĩra ciringi 290 na mara 7 ona matingĩkinyĩra mbeca iria ndĩrathũkũma na ici 290. Ũguo nduthi ĩno mũtikerwo atĩ nĩ mũndũ kana mwĩrwo etirakua yakwa ĩ harĩa andũ aingĩ ona nĩ mamĩonete ona haha ndĩna ũma hena andũ aingĩ mũno manyonete ngĩkua nayo mĩrigo gũkũ. O kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo kumana na kwaga gwa kũhingia ciĩranĩro cia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makoya mĩeke ĩno harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Msiogope kwa sababu ni pikipiki ya stima kwamba haiwezi beba mzigo kubwa. Namba 2, tuko na station ambayo kama hii Eland hapa pali unaweza kuja kubadilisha battery yako wakati stima imefanya na wakati hiyo battery yake imeenda chini. Wangeci wa Arũĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na ugĩte atĩ harĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ mekũhota kũgĩa na mĩeke ya mawĩra, mahote kũhingũra biacara nyingĩ na nĩguo mahote gwĩteithia. Menye rĩu nĩ wĩra tũrageria gũkreatĩra andũ arĩa matararĩ na nduthi, mũndũ athiĩ arĩma mabuti atema mũcere mabuti 100 kana banda agakinyia ngiri ciake 9,500 akagĩra nduthi. Kithĩ ũcio ti ũndũ mwega? Na ũroka ũkĩigĩrĩra nĩ njona arĩa maigĩrire nĩ moya na gũtĩ mũndũ aroririo ũboro atĩ wa CRB nĩma nduthi cianyu ndĩramĩkire cua nĩ ciauma na nĩcio icio. Augĩte atĩ mwaka-inĩ wa 2027 atwarithia nduthi magakorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na uge. Atwarithia ya nduthi makiuga atĩ nĩ mekũrutithania wĩra na atongoria arĩa marĩ na cioneki njega cia kũmarũmbũiya no ti andũ a kũmahũthagĩra kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.